Ne theino itena ria kere na ria muthiere ya tafarira riri wa beu jithitu ina kisini chiubure na ni tafarira ya mwanya ya mabura mathi gukuni ugitikania na ni atiri ni mumanyitite vinga kafio no kiuge ne ria gitago kafitha no kafitha ukiuge ni tago kiuruto ra utari tori kuma gwika bisa tukaga uthiomi no koro ukiruia kuma kurire rurungi no koro ukiruiyukia na kurutoro uthiomi rwaku wekiube kuma na kuria ukiumite ria kuri kama wanya guthie ndina be ko tukeriria maundu ma megie uria mabura mathi gukume kikame yakana hau kafere no uria muthenya wao muthi mareke kwina utiganu na utiganu uyu ni wa mwanya kana ni wagirire senior withi break da korogi uri kiuria ngwici no ajira ni ma mwathia ni warehagirwo nguo kana no wekire nguo kona ati gweno ni madiko agirire no ndu ni no ndungiuga kona ati gweno warehero ni muciari na ndungioririe muciari kiuria ona ikoro tijia kana ti kana ni njuru ni kuri kana ni ndarehagirwo nguo ni mudi munini no tondu gweyo kana kira tukiwona reho ni kiakaire tuna no nginya wikire ni ile kiragukenia ndungicokie na ndungiuria kiuria muthenya wa muthi ciana ngicirehera nguo ni akwira ndegwikira ni ma ukona ndana mikira na yatigana nayo miaka na ukafere ri guka ni mihumbire ri mweka gwatia wathiaga ndukai kana waikaraga muci ukauga okire warehero no kio gwikira riu ri hindi yo ya tene ri ciana ni ciari itio muno muno nima na ciari yao nima na ciana itiakaranagia na aciari muciari ndangĩahotire kuoya ciana icio ciothe athiĩ nacio nĩgetha agacigũrĩre nguo no nĩ mamenyaga thaithi citũ na rĩu ningĩ ona ũngĩkĩreherwo ona gĩcati kĩu kĩneneherĩ githĩ ti gũkorwo ũrakũra rĩu ũrĩa mekaga o nĩo mathiaga makagũra magoka magagĩtũrehere rĩu ũgakĩona ũcio nĩ akĩrĩo kĩmũciati gĩake ũcio nĩ akĩneagwo kĩagaki nguo ta icio no guo ndoiga ciakoragwo indaihu na thutha igakuhĩra na mbere na hĩndĩ ĩyo mbere rĩ ona gathurwo rĩ ndũrĩ ũraikara oro ũguo no rĩu nĩ ũrĩa kwahanaga no ũmũthĩ ũyũ rĩ kinya mwana agĩciarwo rĩ mwana ũcio arĩ na thurwo rĩ kĩrĩa kĩngĩ akorwo nĩ ũhoro wa iratũ rĩngĩ nĩ tũngĩagire kũgũrĩrwo tondũ kwaringanaga na mbia ũrĩa ikuoneka rĩu ithuĩ twatũraga nyarĩrĩ magũrũ matheri na wagũrĩrwo rĩ rĩngĩ nĩ ũkĩona nĩ wakĩgũrwo kĩratũ kĩaraba no gokorwo ũgakĩharũkia rĩu ona hĩndĩ ĩyo no ũkiumĩra barabara nĩ ũkumĩra wĩna mwĩtĩ ĩyo mũnene mũno nĩgetha ciana iria ingĩ ikuone wee wĩ mũgũrĩre nguo kana wĩ mũgũrĩre iratũ na mambura maya mathiĩ gũkũ cinia rĩ nĩ ma nĩ magĩkĩkaga na nĩ wega na andũ magũragĩrwo nguo rĩngĩ rĩrĩa kwĩna thigũkũ itiganĩte rĩu wenda kũnjĩra cinia mwana angĩagũrĩirwo nguo hĩndĩ ĩyo wee wagũrĩrwo nguo hĩndĩ ya thigũkũ ũkona nguo ingĩ o hĩndĩ ya thigũkũ ingĩ kana nĩ atĩ gwathia tondũ rĩu nĩ nyonaga rĩrĩa kwĩna mambura ta maya ma thigũkũ rĩ nĩ wonaga thoko andũ maihũrĩte makĩgũra nguo mũno marĩ na bamĩrĩ ciao na njĩra nene mũno hihi rĩ ona angĩkorwo wee ndwagĩthiaga thoko kũgũra nguo tondũ wanjĩraga mwatigagwo mũciĩ nĩgetha nguo igagĩthiĩ ikagũrwo rĩ kũringana na ũkĩigua kana ũkĩmenya woka wanene harĩ nĩ wonaga ta gwakoragwo kwĩna ũrĩa andũ mathiaga kũingĩra thĩinĩ wa thoko na njĩra nene nĩgetha makagũre nguo o hĩndĩ ya thigũkũ twarĩa tũkĩonaga Kenya magĩka maũndũ ndagĩka ya mũthia hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũndũ ũcio mũno mũndũ wanya gũthiĩ tondũ wona wagũrĩrwo gĩcati kĩmwe kana ũgũrĩrwo akorwo nĩ cati igĩrĩ nguo icio rĩ nĩ nguo igũkua ihinda inene mũno wĩnacio tondũ ona rĩmwe mũndũ ahũraga nguo ũtukũ rũciũ ũkamĩrokia mwĩrĩ na ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩ andũ nĩ mahũthagĩra macuka na nĩ ũgũgĩkorwo wĩna macuka maigana macuka merĩ rĩu nĩ ũguo nguo ciagũragwo o hĩndĩ ya thigũkũ harĩa hangĩ harĩa njugire tondũ nĩ wega kũgweta handũ hau akorwo nĩ ũhoro wa mĩgate ĩyo mĩrugĩre rĩ mwĩroreri witũ nĩ kũrĩ atumia marĩ ũkarĩ mũno mũno makĩria na marugaga rũcinĩ tene mũno mũno andũ arĩa angĩ metoro marĩkia kũruga nyũmba ĩyo ĩkahatwo na ndirica ikahingũrwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kana kũndũ kũu nĩ kũruge mĩgate no ciana ciake nĩ iramenya nĩ kũruge kĩ nĩ kũruge mĩgate arĩa nao aciari ao matangĩahotire kũrugĩra ciana ciao cabaci icio rĩ mangĩathire kũndũ irarugwo rĩ tondũ nawe ũngĩathire ũkorerere ndũngĩaingatirwo yanyitagwo cabaci ĩmwe ĩkoinanio merĩ we ũkanengerwo gĩcere gĩkĩ nuthu na mwana ũngĩ akanengerwo gĩcere gĩkĩ ciana icio rĩ kahota gũtinda na mũgate ũcio mathaa maigana ũna karenyũro kanini kagĩikagia kanua
tondu migateo ri timione timioneki timioneki nto ria njogo iri agiro muhuko rutago kamwe one ri uguo ri uguo niguo kundu kuingi kwathiaga no ne kuri age mari utana muno muno makiria ati matingi arugire utuku na ninge ona ciana iri kumacerera ri ciana icio no iri heo irio iriku irio icio uguo kari ndunambiririo muthe ukari ndwambiririo riu riu kuri akungi ri niungio nire mutumio ucio athia ruga agacoka ageta ciana iria icerete cia itura na ciana ciake ciana icio igathiä ikaigwo haria riu wake na ciana ici ikiria micere no na nyama ici na migate riu ikaigwo ikenete muno makiria nima maundu megie uteithania kana urugi wakoragwo uri wira wa atumia na ngwiciria ni wira wa muciari mutumia uria wi muthenya wa muci ucio ora ndeto i hau nima riu kiuri gia kwa ni ri senior muthenya wa muthenya nyonaga ringi aciari ri riria andu macera kuma na uko na irofi magathi thini wa matura mao kana icagini ciao ri niyo marugagira aciari aciari maikarite mahuruke tondu makiugaga ni makirutite wira miaka mingi tene andu ni magithia mataun to uria wakinjira guthii gwetha aya mangiokire kuma mataun moke thini wa miciri nio marugagira aciari aciari magaikara keheri makaria nigetha magikenerere uciari uyu maciarite ciana ici nginya ciairitwi kana wira wa muciari wari o wa kuruga o to uria rugagira ciana ici cienini acha tondu ciana ici ni ngima ri ni kwaringanaga ciana ici tondu ina gikeno muno muno magithii thini wa miciini kwao ri aidetu acio nio mathia magateithia manyina mao nema nao anake ri tondu ithe wao e haha ri na ni athinjite ri na ringi ni atite muthuri ngania ri nio meguteithania na thuri acio nigetha mathinje macoke mahihie nyama iriku tondu riu o magikaga uguo ri githo no matirathio magithomaga nema oguo theine wa maundu megie ikone nge muthuri ni ange akiugire mburi yake ithinjo nigetha makenere na nyumba yake maundu megie ugai wa nyama muthuri no nginya ange akorirwo nigetha amonererie kionererie kia uria nyama igayagu no muhaka ange akorirwo ho we uri egwika egwikara thi haria agakionania koiga ikaiyo na magithi na magithi magithinja nema mari kiuguo wothe ri no muhakarita bania nyama iriku nyama icio oguo maundu megie ugai wa nyama tore wanjirite na hau kabethini wa tafarira igiciigiru racio nyama ona mburi ngiathinjirwo na ikoromuri andu a muci murakenanira no nginyagie ingiagairwo na mitaratara ya uria mugikuyu akoretwo onanirie ucio ni uhoro wa ma noguo noguo gwathiaga atiri nganja acha ndungiaugire ati tuguthinja iriyo kienyeji acha yathinjagwo kiu gikuyu igacoka nyama icio ikagaiwo uria ciagiriire akorwo ni ciairitu akorwo ni cianake maundu ta macio na riu muthuri ri angiarikirie ona kugaya nyama icio ri ndeninukagia ni kuri nyama iria ciagitigagwo thiini wa mucii tondu kwi mugeni uri uka na riu angigiuka ri githinde gukirutirwo kindu nema mabura mama hida maya mathigo ku ciakirithi mathi undu muna ringi cia mwaka mwiri ni makoragwo maki nyitithanio na mabura mangi make family ringi ukaigua kwina kiungano gia ki family andu tondu ni macemani agicagire magacemani ari ngi gwa ithe mukuru gwa ithe munini mauta macio ku ni gwa ukarirwo thigo ku maundu macio miaka yana hau kafere mariku kana thigo ku ya rugagirwo tu o andu a muci kwi mabura mangi manyitithanagio na mabura mathigo ku make muci ti muno tondu hede ya thiguku ri yataragwo ni hede ya thiguku no muthuri ange akorirwo ena hinya mwega ri na ngiuga akorwo ni uhoro wa hinya ri hede yo hinya ndwari mbia wari akorwo ni mburi no ahote gwita ona akorwo ni amuru wa nyina amere na amwari wa nyina ukai nigetha turianire na nigetha tukenanire turi hamwe noguo noguo kuhana ona muthi uyu tondu kuri aciari macokanagiriria ako ni ciana ciao tari wona nie mwenyewe he muthenya uria njitaga family yakwa yothe no muhaka yuke nigetha tuikaranie nao airitu aria mahikite na thuri ona ciana ciao na anake uguo niguo twikaga o mwaka o mwaka riu uguo ni kuonania riri riria ona tuguka tuu twikuria kwao ri turagia atiriri e mwari cigana ona ri igakinyari tuthie kwa guka tugathinjirwo mburi riu nona ciana icio ni igutura ikenete ni undu wa kaundu kariku riu ona hindi iyo ri no kwari undu ta ucio
Tare u papa witu ri. Gwakinyagirira tondu gwito ithwe twari aingi. Nima. Na ni ngwetete o hindi ingi. Papa ari na atumia mugwanja. Tondu athuri aria mari atene. Na mari arika na hayati president witu. Na athuri e Jomo Kenyatta. Na athuri medanite muno makiria. Riu gwakinyirira hindi iyo ri. Papa athi njaga ndegwa. Na agathinja ringi mburi ingi igiri. Ndegwa iyo igacurio muti-ini. Ithui ni tuikare kuita thiku cigana. Ithatu. Turiaga. No kwigangara. No kwigangara. Waigwe ni ukwira ugathi ukarenga rubaru. Ugathi rugekirwo riko. Riu tugacoka ningi tugagietherwo akoo ni miti. Tukanyua thubu. Na nikio andu acio atene. Mari hinya muno muno mundu anyaguthie. Na andu atena matiarwaraga to muthi uyu ni undu wa miti iria twahuthagira. Tukirikita farire no hari maundu tangitiga senior. Na ni maundu megie Johi. Mwikuyu ni ma ni akoragwo na ihinda riake ria gwikenerera maundu. Aria nyama he ihinda riake ria gwikenerera ako ni muthuri. Akinyua Johi. Na ni unjirite ati ona atumia aria kurwo nao ni magayagirwo Johi ikinyuo. Ni mutatara uriku watumagirwo tene wa gutigirira ati ciana itinanyua Johi ta muthenya wa muthi. Muthenya wa muthi andu magithi thini wa magongona senior. No ti undu wa thiri. Anake. Na ile tu ni maraheo Johi. Ginya ni athuri aria mangita ta guka kana ta ithe. Marona ndu ti undu waga wagarari wa gitiyo. Miakata ni makinya mari ku makinyo kagi ni getha gutigirira ati mwana ndanakorwa kigira thini wa onyu wa Johi. Ha ngiuga mwana ndirauga ati o uria mwana we thukuru. Ona mundu tanire ngikinya magori ni maguka ndi mwana hariwe. Ni maundu mari ku matigagirwa ati kuona ati tutingenyuithania methe mwe Johi na muthuri ta warika riaku. Riu ri wa mbere athuri aria mekuo umuthi uyu. Nimeyagiire pata nima na nio mathukirie uhoro wa muturire wa ruriri rwitu tondu athuri acio atene ni mahetwo gitiyo muno muno ni ciana ciao tondu matiendaga itheru nacio ciana icio itingiendire guthaka na maithe mao kana aguka ao na tondu monaga matiagirwo ni kunywa Johi ri kwagia akorwo ni magongona ta mau ri gotire mwana ungeiguire ena thuti ya kwenda kunywa ki Johi ya kwenda kunywa Johi ugo ni moyo Johi ni ni andu aria ku ni moyo Johi ni andu aria agima na kugimara ni ti ati ni tondu munu ni agia na muka ni ma ni ma hau ni hoguka ga senior tu kugimara ti kuga ati munu ni agia na muka ni agimara no agia na muka na agia ciana na ti mukinyiriru wa kunywa Johi tondu Johi akambiriria riria agakinyirwo ni ihinda ria kuruithia mwana wake tondu no mwaka ngera thimire mwana uriku ucio mwana ucio na kana muiretu wake akihika hindi iyo ri ni angiakinyuire Johi na ti kunywa ati kunene uguo acha no Johi ya gukunda ni getha hote kurathima mwana uriku hote kurathima mwana ucio riu ni uguo ri acio atene ona matingianyuire Johi mbere ya athuri athuri acio ni marugaga Johi ni undu wa thiguku nona yarugwo ri yanyuagwo ni athuri aria angi ahoi tondu gutiagaga ahoi a Johi Johi no yarugagirwo micii iyo ina magongona tuheane muhiano ringi cini tagwaku ona utuika ndukinyuaga Johi ni muhiano tundiraheana we ringi gwaku wi watene miaka iyo na we ni wina igongona riaku ria mucii ria family na ringi ni wendete gacohi we ni we rugagira Johi kana kuri andu aria makorogo mena wirwe wa kuruga Johi makurehera ringi ona no magikwendiria kana mucijene na kindu kingi acha Johi yarugagirwo thiini wa mucii ucio na Johi ya tene mundu gwitonya wanyaguthie na mwiroreri witu ri wabere yahuthagirwo kindu gitagwo igwa igwa igakirwo guthiwo na mabati mathecangitwo marima charikia ndumbu iyo ri igathie kahihwo niyo yetagwo ngogoyo kuma hau ri agekira kindu gitagwo uki agacoka akoya miratina sukari ni angekirire ringi akorwo ni taratiri imwe no ti sukari muingi riu Johi iyo ri yakoragwo I Johi ya uki ni ta ya uki mutheri na ngogoyo iriku na ngogoyo iyo na yari njega muno kuria ni ariaga andu kuria kuria gwitagwo kuria no umuthi uyu ri Johi iyo murugire irathie gekirwo dawa ido ingi ikahagirwo ikanyuo kwaroka gukia
noyo yaheaga thiku cigana thiku ithatu na thiku inya na ndiroiga ũguo tondũ papa akĩruga ithuĩ twakoragwo ho na nĩ twamũteithagia mawĩra marĩkũ no tũtianyuagana mũtingĩaiguire tamaa wa kũmenya tũtingĩaiguire mahĩtia yarwanio nĩ yarwanio na ĩkuaga na rwanio tondũ kũrĩ manyuaga no rĩu niĩ mwenyewe nderire papa niĩ ndikũnyua njohi ndianyuire na nĩ arakaraga mũno tondũ nĩ endaga nyue tondũ nĩ anyendete nĩ ma senior hii tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ harĩ ũndũ ũngĩ wahanĩkaga tiga rĩu ũhoro wĩgiĩ ndĩa ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra na gũkenanĩra na bamĩrĩ ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ agĩkorwo kwĩna mbica na arĩa rĩngĩ akũrũ makĩheo kanya kau ga gũkĩnyuaga cohi hwainĩ mathaa ma hwainĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wahanĩkaga ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtekĩkaga thĩinĩ wa mambura ma thigũkũ rĩu rĩ gũtirĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga thengia kũrĩanĩra kũu ũguo gwathiaga no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno mũno makĩria na nĩkĩo ingĩra eroreri aitũ tondũ ciana citũ nĩ ciorĩire thĩinĩ wa mataũni-inĩ no na amwe matiririkanaga ũhoro wa kũinũka mũciĩ na matiĩciragia ũhoro wa aciari rĩu ingĩmera atĩrĩrĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ rĩ akorwo mwanake ũcio nĩ agĩire na mũciĩ rĩ ena mũtumia na ena ciana rĩ mathondeke mũthenya ũrĩa megũthiĩ kuona mũciari wa mũtumia mathiĩ mamatwarĩre thigũkũ tondũ nao nĩ mamarethire macoke moime hau mathiĩ kwĩ mũciari wa mwanake nakuo mathiĩ matware thigũkũ ĩrĩkũ matware thigũkũ ĩyo nĩgetha mahote gwĩcarĩria kĩrathimo kuma kũrĩ aciari cini he kaũndũ tũkũriganĩirwo matukũ maya hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ rĩ rĩu mũthenya ũcio andũ makĩrĩa rĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũtũnganagwo cini matukũ maya tũrĩ ma mbeũ ĩno ya ihinda rĩrĩ gwĩtagwo gwa ikeno andũ magagĩkena makaina rwĩmbo no ũkorwo nĩ irabu-inĩ no ũkorwo nĩ kũndũ gwĩtanĩtwo ciũngano rĩngĩ ona cia kanitha cia gũkĩina matukũ ma tene cinia rĩ andũ marĩa rĩ makindagĩra hũni ĩyo na andũ cinia ndĩo gũtiarĩ maũndũ maya mũndũ ũgwĩtwo wanjaguthi tondũ ndũĩ bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga no rĩu hĩndĩ ĩyo andũ mathiĩ marĩa na akorwo nĩ atumia acio a tene nĩ magĩthia magakĩina akorwo nĩ gĩtiro makaina nyĩmbo icio ciagĩtene na magakiuga ngemi rĩu ũgakĩigua mũciĩ ũcio rĩ nĩ mũciĩ mwega mũno makĩria na wathuri nĩ mathiaga magakĩina mũgoio rĩu mũthuri agagĩkenera nĩ ũkũigua ũngĩ akĩra ho ũhoro wa mũirĩtu wake ũhoro wa ng'ombe ciake na ng'ombe cigana ũna maũndũ ta marĩkũ cinia mwomboko waina no wainagwo hĩndĩ ĩyo guo rĩ mwomboko ndwakĩagaga tondũ kũrĩ o andũ mathiaga na magathondeka akorwo nĩ ũhoro wa ndaci icio ũkorwo nĩ irathiĩ igathondekwo akorwo nĩ handũ center-inĩ harĩa barabara ikĩgomanĩte rĩu ũgakĩigua nĩ makinya merĩ na kuna rĩu rwĩmbo ta rũu rũtiagaga ĩkĩnanda mũthenya ũcio nĩ gwakora na inanda ici cia mũgeto rĩ ciarĩ o kuo kũrĩ andũ marĩ mbere nĩ macini na ngita iria ciarĩ cia tene na ingĩ ciĩtagwo wandĩndĩ cini auga ũhoro ndeyo mathaa nĩ mathira tuma na mathaa maingĩ mũthenya wa mũthira ĩyo nĩ magĩinĩkia nĩ twaria mũno anga no ndeto icio nĩ cia ngenia ĩ uga ũhoro na wendĩkithĩrie andũ thigũkũ njega ũkĩririkana atĩ kĩ nĩ kiumia gĩa thigũkũ nĩ ma thank you mũno mwĩroreri witũ nĩ tũkũigua tũkenete mũno mũno makĩria na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mwaka mũgima ũrathiĩ rĩu ningĩ gũthira kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ na ta ũrĩa mũĩ twĩ mweri-inĩ wa mambura nĩ ndamũrongoreria mũgĩe na thigũkũ njega na mwendera mũgĩe na Christmas njega Christmas ya gĩkeno na Ngai amũrathime njoke njũrie matereba maitũ o ta ũrĩa mũthiĩte mũkĩaragĩrio mwĩtĩkĩre nĩgetha mũtwarithie ngari wega na mũkuie andũ wega mũkĩmenyaga nĩ mĩoyo mwĩnayo na mweka ũguo Ngai nĩ akũmũrathima otherwise ndamwish Merry Christmas and Happy New Year mwaka wa gĩkeno na mwaka wa irathimo Ngai amũrathime nĩ macini na ngũkĩhoka nĩ tũikara mwaka mũgima na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnjĩtĩra kabũri cini nĩgethaũkĩrũnde kabũri ũkiuge ona ningĩ rĩ nĩ tũkũbangana oro rĩu twauma haha twauma haha nĩ tũkũbanganaeo yaku ĩngĩ nema thengio cinia nao cini chibure tũkoretwo nake kwa ihinda rĩa mwaka mũgima
na nima ni kurikitu laire kiria mwakana ni wakeigo ni twageria gukora to icio kemeciria maito miaka na ukafere miaka yake emunini ona kirio mukuru ogwa ri akionekana kwari no tiganu erie maundu megi mabula mathigo kona ni wake maigwa mara makorokuo na mara mekumuthenya muthi maingine ni matigentu namo no ni akihanda itumire itumite ringi ma makoro magitino namo riakwa ni kama uanya guthie ona ni je ihinda riri kuroge gucokeria gatho cia munyane ukoro kinyane thi mwaka mugima no guruteire gufia koro dinayo no gikwire kwedekirie mahinda mega megie thiguku ya Christmas odo mwena mwaka mweru wa 2018 sheshini tigene ya mahima natu moroto yitu ne wisho kero imu karoke odo ile wa mwge kuyo. Thank you no wega muno odo mwe kiri ya thiguku wega odo mwe thank you karibu.